Good, thank you muno makeria niguthina mbere na kwirorera Inoro TV. Tafarire eno ya Inoro rucine na kuringana na message ni uhoro munene. Tafarire eno ni ndona ni muramiona kwa wige muno message iria ciroka guku back to back ne nyige makeria. Ni twarikia magatheti tuna Benjamin Wangari gatheti gene rucio ngai atukinyiria jitikiria tuigire thini wa memerekia murihire wegithia wa ngodo na twina Ken wa Imara. Ken wa Imara niwe CEO wa kabuni gwete ya kwendia migunda etagwo Imara Lands. Karibu sana Ken, geithia karucine. Thank you muno. Imara ni kwega? Ni kwega muno bwana governor. Ndakira ni gukuona. Thank you. Gwiciria twirigaine na wende twari igongona-ini ri umwe witu andu aria mendagia migunda. Aria Ruiru. No gika kiundu kiega muno. Ndona wi murata wa andu a migunda. Ngai anenehe. Tugacokia ngatho. Thank you muno tondu wa kanya gaka. Ngeithie mwiroreri witu wa Inoro TV. Na ndikimwire ati tukiri haha nigetha tukiarie maundu meri matatu megie uigithia thiini wa migunda na hamarito mako jetagwo Kenneth Wamburu no ritwa riria huthagira muno riria nguruta wira uria rutaga ni Ken wa Imara Land. Na thank you muno ni tondu wa kanya gaka. Niguo. Asante. Karibu sana. Maithe tono wadirikania cia hindi twari Ruiru ri hari ndumwe wanyu andu a migunda wangenirie unyitaniri wanyu. Niguo. Ni ndakenirio ni urumusho na unyitaniri. Nginya ndeyuragia atiriri aya no macindanaga kwendia migunda na thaa ici ndamona hamwe. Gwiciria undu uria twikaga muno tigocindana. Twikaga kindu gwitagwo we compliment one another. Yes. Kana nituteithanagia atiriri we kiria wina kio na nie ngaga no tuteithie customer itu makakona kindu gitagwo variety kana mena handu mena metha nene ya guthura kiria mekwenda na magakorwo ati ni mahota kwigwatira haria atano na kwa Imara Land athi kwa mundu ucio ngiakona uguo ni ngiuga ati gucindana no ni ku compliment kiuga gekundira kiaga muno ni guthayanirira one undu ucio ni mwega muno wa urumwe na andu kuruta wira na gwikara uturo muhuro wario mari na unyitaniri kabisa. Ndathomire githomo kinene muno kuma kuri inye. Thank you muno. Karibu sana. Dona woka na ngerenwa Ken wa Imara na ndarora ndirona yandikitwo Imara Land Investments Limited mihugure uguo yandikitwo Imara hau na ndona ni Star Brands East Africa na njira nguhe Ken Wamburu ta njira ngerenwa ichire CEO 2024 madira ndaheo ngerenwa ciroiga atia haria turahereirwo ngerenwa ino ri ona inyuĩ mwaheirwo andu megwitwo Royal Media na njuge ati twaheirwo andu metagwo Star Brand East Africa na twaheirwo ni tondu wa gitumi kimwe thiini wa kambuni iria cingitwo emerging kana iria irarahuka thiini wa kindu gigwitwo real estate kana wendio wa migunda. Kambuni ya Imara Land igitamburwo ni tondu wa maundu meri. Undu wa mbere twaheirwo kiho giki gia kuonania ati thiini wa kambuni iria irarahuka kwendia migunda tuli andu aria maraheana taito kuri andu a diaspora tondu ni uyi ati andu aria me diaspora ni maguraga migunda na magacoka magatembia ciao mari na kuria na tugitamburwo ni tondu to taito turarutira andu aria mari kuria mwena wa diaspora itu marathukuma wa mbere ithini tukoretwo tugitora taito deed nginya kuri investors nginya diaspora taru mweri 29 tugakorwo kuria kundu gwitagwo South Africa ngithii kundu gwitagwo town itagwo Cape Town na thi kundu gwitagwo Durban ngitwarira aigithia aitu aria mari nja ya Kenya magurite migunda na kambuni ya Imara Land ni twiriga guthie Dubai na ni turariona kundu gwitagwo Botswana ona no tuguthi mabũrũri maria mangi aigithia aitu mari mwena wa Kenya kana thini wa bũrũri wa Kenya ino ngino ya ndaheirwo ati thini wa kambuni cia migunda CEO ria thiini wa kambuni ya emerging uria rutaniria muno gutigirira ati ni aruta wira wake na njira ya uigiririku akiheo Ken wa Imara Land na ni weno na uria turerutaniria uria turerutaniria muno gwika ni gutigirira ati aigithia othe aria moka kwa Imara Land ni megwatira kindu gitagwo title deed tondu thuguri ya mugunda ndingikinyanira utari na kindu gigwitwo title deed. Good. Kuheo ngerenwa ni undu mwega muno na nitakuongererwo thinga riu kuria kwa Imara Lands mugucenjia atia niki hi ni atia mugwika wega makiria murekaga thank you mutondo wa kiuria kiu kwa Imara Land tukaga atiriri wira uria munene wa kambuni ya Imara Land ni gutigirira ati mu Kenya ni athondeka utonga kugerera kuigithia thiini wa mugunda kwogu ithuĩ tuguthi na mbere na kwirutaniria gutigirira ati a Kenya o aingi muno uria kwahoteka ni megwatira kindu kiao ni mathondeka utonga kugerera kuigithia mugunda
na twike uguo na njira ya kindu twitaga gutigirira ati migunda itu ni very affordable tondu tutiri matuko mari andu meragwo ati riu migunda ni ya milioni ya meho ati ni githogure mugunda no nginyo kona mamilioni maigana ona kambuni itu ya Imararand ni ikire kindu gitagwo affordability gutigirira ati thiini wa njira yaku ya guthondeka utonga ndurabatara mbeca nyingi nikiu wina kio kinini uke wambiririe tondu thabari nene iragwo yambagiriria na ikinya rimwe naguo ithangio nege kwibogire oguo riu Ken Waimara turaigithia ko indo njega itigareire ko he kaundu wa gweta kega muno kangenia muno kegirire mugoragia hana wa ngari ohoro wigie population na wauga ati bururi no guthii na mbere rathi na mbere na kuongerereka andu no kuingiha maraingiha na ithuĩ turi o haria na bururi ndureka atia ndurarama mugunda ndurongerereka tarungira population ya Kenya tha ici turi kindu milioni 55 million turete 60 na by 2030 turerwo ati tugukorwo turi milioni 60 iyo ni miaka te igana ona kuma tha ici koguo andu no kuongerereka turongerereka no migunda ndirongerereka na nikio tukureheire project handu hega muno affordable handu hetagwo Matu mugunda tureta Shinas Gardens na turedia phase number 5 kundu gwitagwo Matu na haha tuge atiriri ati Matu ni handu hega muno na tobe tuyurie hari mundu igua Matu yagwe twakoria Matu ni nako ona ndo Matu iri ha no gakumura Matu no gatumwire Matu iri ha tumwire ati Matu iri thiini wa kundu gwitagwo Machakos County na ni ndagika 45 kuma kundu gwitwo Thika Town wona wanyita barabara ira twitaga ya Garissa Highway urorete kundu gwitwo Kitui ukwamba uhituke handu hetagwo Makongeni oima Makongeni uthia kundu gwitagwo Magogoni ni we ucio governor gakinya handu hegwitwo handu hegwitwo Kithimani gakinya Matu uguo ni ndagika 45 kuma Thika na uguo ni kuga atiriri kuri mundu racaria handu hetagwo kindu gwitwo muciiri Matu ni handu hega muno tondu Matu tha ici twikite kindu gitagwo metropolitan guku ti kundu kwa kabira emwe ni kundu kabira nyingi riu ciraikarania wakora kuri na Muikamba kwina Mugikuyu kwina Mugithii kwina Mujaru andu othe ni mokete mwena wa Matu ni maraikarania na uhoro uria wiriga kuoneka research ni atiriri ati Matu ni kundu kumwe gwa kuria andu mahetwo taito muno thiini wa Machakos County Matu ni wera tongoretie kundu kuria andu mamukirite taito iria nyingi muno uguo ni kwira muigithia atiriri ati andu othe ni hindi maratengera megwatire gacunji ka Matu ni tondu ni twauga ati ino no ikorwo iri bedroom kana handu ha guikara handu aria me kundu gwitwo Thika ona mundu uri Nairobi tondu wi Thika we Nairobi na Thika ni ni ratuika city na Thika ni twikire city na pare gwakwo nduo na pare actually farafara ya kuma kundu gwitwo ni gucia tugukinya hau tungitua kurora horo wigi kindu gigwitwo mundu racuthiriria gwaka muci handu haria hatigarite kindu affordable ni Matu tondu riu mwena wa Matu ni ukuona kea taruici citu cia kambuni ya Imararand Shinas Gardens phase number 4 turakunengera na ciringi 220 size 220,000 kia gia 50 by 100 na tugacoka tugakwira wona wariha kahora ugwikira ciringi 50 icio ingi tugwitikirio rihe na mieri 6 mundu rariha cash ekuriha 250,000 ni wega tugwete atiriri gitumi kingi kiria kingituma mundu aigithie mwena wa Maturi tiga gukorwo ati ni kundu kwina migunda affordable na baigire ni ati kundu guku kindu gigutwo transport ni reka wega muno it's a transport hub nundu wa maundu meri wa mbere barabara iria twitaga the Garissa Highway igukorwo iri dual carriage ni ranenehio nigethe twike barabara dual carriage koguo ni kuga ati mundu ragura mugunda na guku aruthiriria ati kia giki uragura 220 njira yaku ya guthondeka utonga ni kuga ati ni gigwika kindu gitagwo ku appreciate kana ni gikwambatira thogora kahinda gatari kunene utekuriganirwo atiriri ni hari na barabara iria mugunda witu uri etagwo the Kivandini Masinga bypass. Kivandini Masinga bypass iranyithania kundu kwere Kivandini na kundu ugithi kundu gwitagwo Masinga na ithuĩ twi kilomita 2 tu kuma barabara-ini ino koguo ni kwira muigithia atiriri kuma bypass tere iri haha kama kisi iri irageire ro cia ciraumaga obieta icio turagweta Maturi wi kilomita 2 peke yake koguo haha ni handu hega o ringi kuga ati ni ukuroreria kindu gitagwo speculation naguo na utekuriganirwo ndu wa gatatu na ndikwenda kugweta maundu maingi ati Matu nayo itwikite an administrative center hindira turagire kindu gigwitwo devolution Matu ni ratwikire ina nginya office ya mundu gwitwo governor twina governor's office Matu na uguo ni kwira muigithia atiriri devolution kana utonga ugicokio icagi-ini
matu nĩ kũndũ kũmwe gwa kũrorereria utonga ucio kana maũndũ macio nĩguo ta turirikanie namba ya thimũ ya Imara Lands Ken nĩ namba itu ya thimũ nĩ 0729 333 331 ndimĩgwete na njĩra ĩngĩ 0729 333 331 nĩ gũtigaru twina cia nyingĩ muno mwena wa Matu reke tuge ũguo Saturday no tugakorwo na launch ya mũgũnda ũyũ ũgwĩtwo Shinas Gardens phase number 4 na tugakorwo hau twiga mũgũnda witũ handũ specifically hetagwo Musingini nĩ ndagĩka 15 kana tuge 10 ũguo kuma handũ hegwĩtwo town ya Matu yo nyene na tugakorwo na kĩhingũro kĩa mũgũnda ũyũ na twĩre aigithia atĩ kambuni itu ya Imara Land to mĩgũnda tũrendia mwena ũyũ wa Matu nĩ tũheanĩte title deeds cia project makiria ma mũgwanja tukanengera aigithia aitũ title deeds koguo ũngĩuka kũigithia na ithuĩ mũthenya wa Saturday no tugicemania harĩa Ruiru office nigetha mũndũ wothe ũrenda gũthiĩ kwĩyonera mũgũnda wake tuga namba itũ rĩngĩ nĩ hũthũ no ndĩmahe namba ĩngĩ hũthũ makiria nĩ ĩkoragwo 0717 444 333 0717 444 333 good riu ri ciuria igire nigetha tuthie project ĩngĩ Ken wa Imara ukundara ngure 50 by 100 Matu njeki atia nayo that is number 1 kanona makiria twito nginya ati ngure 50 by no ngure twire tutatu tuna number 2 njigua gukirwo ngeigua ikamba-inĩ kwĩ kathina ka maĩ thĩna ũcio wa maĩ ũhana atĩa thĩinĩ wa Matu thengio mũno wa mbere tukwĩra mũigithia ũkwenda kũgũra Shinas Gardens Matu phase number 4 no weke maũndũ merĩ tucokie kiuria kiu kia mbere ũndũ wa mbere mũgũnda ũyũ no ũgũre nĩ tondũ wa kĩndũ twĩtaga immediate development kana mũndũ ũrenda gwaka mũciĩ nĩkĩ gĩtũmi tondũ harĩa tũgũtwarĩte harĩa hetagwo Musingini nĩ handũ hena mĩciĩ already mĩake na nĩ mĩciĩ permanent tukigoro wa muciĩ permanent tũrauga atĩ muciĩ mwega muciĩ gwakĩtwo kanyũmba kega karaikarĩka kaihiga koguo twina neighbors me handũ haha maraikara already koguo ũndũ wa mbere no ũgũre nĩ tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo gũikara handũ haha ũndũ wa kerĩ nĩ tũuga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũguo tũkuhĩrĩirie nĩ wega tũgwete tũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo na mathukuru kũndũ gũkũ tukona na thukuru twina thukuru private na twina thukuru public Musingini Primary School twina thukuru ĩkaine mũno ĩtagwo Masinga Boys High School na thukuru ingĩ nyingĩ both private and public koguo nĩ handũ ha gũikarĩka ũndũ wa kerĩ nĩ handũ ũngĩgũra nĩ tondũ wa speculation nĩ ũndũ wa bypass ũguo twakiuga ĩkĩrĩ haha hakuhĩ kilomita 2 rĩ mũndũ waigithia ciringi yake 220 mĩaka 5 ĩroka rĩ arĩkorwo akĩaria ũhoro wake gĩake nĩ gĩkinyirio na milioni 2 no ũhoro wa maĩ tũrĩ na maĩ kũndũ gũkũ ũndũ ũmwe wĩkĩkĩte thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo county government nĩ irarehire ũhoro wa maendeleo manene mũno municipality ya kũndũ gũgwĩtwo Matu nĩ irehete maĩ nginya kũndũ gũkũ actually maĩ na thitima kuma mũgũnda witũ nĩ mita magana mana iria tũreraigithia gũka mũthenya wa Saturday wĩyonere atĩ namba itũ nĩ hũthũ mũno no ũhũre o rĩngĩ 0717 444 333 good haya toima mukima Matu mutigaga mwamera atia na mugeithanagia atia mwakinya kuo Matu tomeraga rĩu thikũ ici tauga nĩ metropolitan koguo no geithanie na gĩikamba ukiuge ũrĩa makĩgeithanagia na toiga nĩ kũrĩ na gĩkũyũ mararia ũguo tũraria ũgĩthiĩ ũkore kũrĩ na tũmĩciĩ twega kũndũ kũu wageithania na gĩkũyũ nĩ ũkũgeithĩkwo koguo kwĩna andũ a mĩthemba yothe arĩa maraikara kũndũ kũu haya tume Matu tũringĩrĩre turorete kũndũ gũgwĩtwo he mũndũ wĩ gũkũ area ya Nairobi na no aigue na iguaga no ende gũikara kũndũ gũtarĩ kũnene mũno na Nairobi CBD ucio tukamutwara mũgũnda tureta Gemcoat Gardens ĩrĩ haha Komarok nĩndĩ gũceria na hau one korwo hiyo gĩthia Catholic tani nĩ harĩ na ũndũ gwĩtagwo kana handũ ĩtagwo shrine ĩtagwo the Komarok Shrine ndanaigua wamĩona harĩa rĩu tũkĩaria ũhoro wa Komarok nĩ wega tũtware mũigithia tũmwĩre tũkũnyita kuma harĩa Thika Road rĩ tũkũnyita harĩa Kamakis nĩ ithu acio tũthiĩ Rwai ithu acio tũima Rwai tũthiĩ Joska toima Joska tukinya kũndũ gũgwĩtwo Komarok na twĩre mũigithia atĩ mũndũ ũracũthĩrĩria handũ ha gũikara tugire atĩ bũrũri nĩ kuongerereka na andũ arĩa othe me Nairobi
tuwe ati mundu we Nairobi andu aingĩ arĩa me Nairobi mundu gwĩtwo governor matikomaga Nairobi town niguo bedroom ya Nairobi ni kundu ta Joska andu he gwĩtwo Komarok tondu Nairobi tukaga kuruta wĩra ũguo andu othe ni maratengera muno magĩetha kanyamu na hau na tukaga muigithia mũgĩ ni ũrĩa wonaga ũguo akaikia maitho kabere agatengera andu arĩa angĩ matana kinya nigetha rũciũ andu arĩa angĩ magĩũka magakora we ni wĩgwatĩire tondu tuga ati andu no kuongerereka marongerereka no mugunda witu ratigara ũrĩa Komarok ri ni mane gukwina Nairobi kwina maundu maingi guku riu ni Nairobi kana ni Machakos guku ni Machakos County ni Machakos ni haria muhaka-ini wa Machakos na Nairobi ni ndahona no menya riria ukugite uhoro wa Komarok Ken Waimara ugambete kuona eno ya Mama Lucy actually ni hari andu metukanagia mageciria nino ya ha Mama Lucy nikyo nderethera ati uragera bypass ya Rwai ni ucio Waimara Rwai ri athie Joska Waimara Joska thie marathe ni ukinye na ni kuga nino ya ha ya mutumishi na mutumishi ni goka gukuona aya riu ri Komarok guku ri uratuthimira na ki gutwenderia atia na mitaratara ya marihi wa mbere cia iria twina cio mwena wa Joska Komarok ni cia 50 by 100 yes na kiage 50 by 100 mugundo tuganitie into 3 courts twina court 1 court 2 court 3 na turera muigithia atiriri mundu urenda kindu kindagika 45 kuma Nairobi CBD uguo ni kuga wi hakuhi na services iria ciothe Nairobi ingiheana utekuriganirwo na kindu gwetwo JKIA no ndagika 30 kuma Jomo Kenyatta International Airport uthie kia-ini giaku koguo ni handu hena accessibility na nitukiwe barabara ko ni barabara ya kuma haha kama kisi turorete Kagundo road irathie dual carriage ni thaici turarie nawe ni hindi rathondekwo na tugaga ati hindi iria barabara te rathondekwo muigithia ni aroraga atiriri mugundo ucio wake no wagure ona njira ya guthondeka utonga ati tondu barabara ni yanene hiu ni kuga ati ni andu mahingurirwo andu mongerereke handu hau na kio kindu giake kiria aigithitie haha ri ikahota kwambatira koguo tukera muigithia kia giki kimita 800 kuma Rami iguru ya kundu guthi kundu gwitwo Machakos along the Kagundo highway na menya kwa andu mathimaga kwa mundu ungi ukathime ka neguo ka ni mita 800 ndiria turaraunchaga mugundo ucio mundu gwitwo governor ri uri mugunda-ini ri ni urona Rami haria ngari cikihituka koguo no haria utangitamburukia guoko kuge no mahutia Rami no hau mita 800 ni muno ni hakuhi muno na uguo ni kuga ati muigithia no tutiramurehe handu hena handu angiaka tu mucii ni handu hena kindu gitagwo accessibility ni kuhota gukinya mugunda wake na ihenya muno tondu mita 800 accessibility ni huthie uranyenderia atia kiagia 50 by 100 haha turakwenderia na ciringi 800 ma 30 mundu uragura cash 830,000 mundu urareha kahora tukamwenderia na 875,000 tukamwira atiriri kwa Imara Land tugaga atiriri turi kindu gitagwo customer focus kandi tuthikagiriria muigithia witu tukenda kumuteithiriria ahote kuigithia na kuriha kahora tukamwira igirira 200 waigirira 200 ri icingiriha kahora niguo kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 6 kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 6 50 by 100 ino ni njuru giki ni kia kihuru to kiyurite to tondu he andu moragia ta morie kama utacokera kana ni kiyuru ni hari andu na mokaga na riri bwana governor mokaga nginya na viti agathima na nitumetikiritie tondu tukiwaga na Gikuyu thogora ni gwika atia ni maitho na kuhutia utahutitie ri mwagithogora nake namba cia thimu no iria kana ni inge namba cia thimu twina site visits guku tuthiaga every Wednesday na Saturday namba itu ya thimu ni huthu ni 0729 333 331 ndimishokerera ringi ni 0729 333 331 haya guku ni gwa guikara guku ni gwa guikara haha dakika 40 ni nyinyi dakika 40 wi gwaku mucie wi gwaku mete town site visit muthia gwika atia site visit tuthia kuona share na ino ya Joska Komarok ri turathie o muthenya tondu tukiri na ngari cia gutwara aigithia itu mugunda koguo na ikorwo wi hau Ruiru kana wi njira yo ya Kamakis Rwai kana wi Nairobi kana wi Thika no warie na timu itu nigetha tiga Saturday site visits cia cikocire major kana iria ikorwo iri nene muno ri o muthenya ni twaraga aigithia itu mundu akionere kia giake wambiririe thabari yaku ya kwigira kindu gigwitwo mucii waku neguo yes
muciĩ nĩ wa bata muciĩ ũkĩrĩte rĩrĩ handũ ũrarĩha mũico wa mweri tondũ ũrĩ kũgĩa na mũciĩ waku gũtirĩ mũndũ wa gũtia kĩndũ mũico wa mweri na tũkĩwĩta mũciĩ he kĩndũ itekwenda kũriganĩrwo gavana atĩ mũgũnda ũyũ twagayania koti ithatũ rĩ nĩ twĩkĩrĩte barabara iria twĩtaga access roads access roads kuga atĩ nĩ tũcithondekete tũgũtema tũtemete tugeka kindu gitagwo grading grading ni kuga ni turehete tinga igaita mahiga gukarangwo wega koguo mundu ni ahota gukinya kia-ini giake wega na ihenya tondu wa kindu tureta ati the roads are well graded kana barabara ni thondeke undu wa keri turehete mai haha tutirakwira ati mai me mita magana maigana ona mai turehete mugunda-ini koguo mai ukorenda gwaka mundu wothe urenda ku develop water is on site na thitima otaguo tutekuriganirwo ati okore ni bahudi ya kundu guku kindu kiria kirakwo bwana governor ni nyumba cia andu iria twitaga mansions na iria twitaga bungalows koguo wina majirani magwetereire uke utwike neighbor wao na baitu ni huthu muno twina site visit niguo tukugite every Wednesday and every Saturday ni 0717 444 333 0717 444 333 ogwo kwina life kwina maicha kwina muoyo kwina muoyo kwina maundu marathii na mbere mundu ndakake gwiciria ati agukora wa mbere guthie gutheria ni gutheria ni gwake ona neighbors immediate ni makete yes good egorie ri no ucokie kana wage giki gitikonie kirie kene wa ndamenya kirenda kuri ni ariri thiko ici ungimira ha barari atumia mena tugari we ana ni yahituka ya meni yahituka migunda-ini ri ni maragura muno ni athuri kana ni atumia gikiuna ni kiuria kiega muno reke njugi atiriri customer aitu aria aingi ni atumia atumia ni magurite migunda muno tungitua kuheana na percentage ri ni ta gicunji kare andu 10 ni tando mugwanja ni atumia kana atandatu tugi atandatu ni atumia ugwiciria niki gwiciria atumia riu ni meyukireirie muno na riu magakorwo ringi no tukimarorete iguru na atumia ni matwikire tuge empowered kana ni magire na hinya riu marahota kumagara na makaigi na makegurira migunda hari atumia 10 hari andu 10 atumia atandatu ni mayegurire nae riuri ni mwendagiri ikundi kana wenda mundu binafsi ni twendagiri ikundi na koguo twina nginya offer cia groups he undu kuritie kana no nginya ngure gabuloti kamwe tukamera group taru ringi menda mugunda munene twina migunda ya group na ni turi offer cia group uguo ni kuga ati mundu guka kugura mugunda me group matikigura uria mundu wagura kia kimwe kugura ni tumahe ka discount kega na koguo me karibu muno kana ni tumathayagirira mundu wothe okomwe na group na hau na no mwende kuigithia mugunda itu taru uyu wa Komaroko mundu gwitwo governor ni mugunda munene muno ni mugunda wi makiria ma broti igana rimwe koguo giko ni ukwenda eka imwe ni ukwenda eka igiri kana eka ithatu mwita group ni tumurorete na tugathairira marihi manyu na tukamuhe discounts 0717 344 333 ayo ni umemenyire ne huthu 0717 344 333 ni namba ya Imara Lands area ingĩ nayo ni 0729 333 331 ndacimenya cierekeno kabisa uhoro ucio wina guo aya good kou riu ni Komarok Komarok no igwa ta witheria cia Komarok thigithiretie tuthie kungi no tuthie kundu gugwitwo Nanyuki kamu na bururi wothe Imara nituge thiino wa kindu twitaga Imara Land uria twikite ri ni turi kindu twitaga diversity ni kimwe gia ituge cia Imara kana gutigirira ati thani itu ina irio mithemba yothe nigetha muigithia ukwenda akuigwa ati nie ndikuria cia Joska nie ndikuria cia Matu no aria cia Nanyuki tukeri horo wa Nanyuki mundu gwitwo governor Ken Nanyuki tugaga ati iyo niyo gateway ya Mount Kenya na ndiyo kana niwe governor ati town area irakura na ihenya muno thiini wa Mount Kenya ni kundu gwitwo Nanyuki Nanyuki ri no nyende ujire kana niwe town o yothe Mount Kenya ina mall
Meirwaga nä kå rä na he kangä ndä ronire karathogothanio Kenoi no ngaya na nyuki nä nene na nyuki ĩna moro ici igä rä ĩna moro ĩtagwo Cedar Mall na ĩna moro ĩtagwo na nyuki Mall. Ũguo nĩ kuga atĩ mũndũ ũkũrũthĩrĩria kũndũ kũrakũra mũno kĩbiacara acũthĩrĩrie na nyuki, tondũ na nyuki nĩ kũndũ kũrakũra na ihenya mũno. Na nĩ ũndũ ũguo tũkugaga ũhoro wa atĩ maendeleo macokete kũrĩa gũgwĩtwo mashinani. Haha nĩ handũ hega mũno ha gwetha kĩndũ gĩgwĩtwo a country home. Yes. Na twĩreigithia atĩrĩrĩ kũndũ kũmwe kambuni ya Imara Land ĩheanĩte taitũ mũno. Ndigwĩciria he kũndũ tũheanĩte taitũ gũkĩra kũndũ gũgwĩtwo na nyuki. Tũheanĩte taitũ for over 12 projects iria tukite handing over kuri investors aitũ. Na tuge atĩ nĩ tondũ wa ũguo na nyuki irakũra kĩbiacara, mũndũ ũrarũthĩrĩria handũ harakũra na ihenya na handũ ũtonga wake ũgũkũra agĩrĩirwo gũcũthĩrĩria mwena wa na nyuki. Ũndũ wa kerĩ, na nyuki nĩ tourist hub kana ũgendi nĩ wĩkaga wega mũno kũndũ gũkũ. Kũrĩ na mĩkawa mĩnene mũno governor, mũkawa ta Fairmount ĩrĩ kũkũ mwena wa na nyuki. Koguo tukera muigithia mundu rarũthĩrĩria handũ harakũra nginya kĩwonjoria wa mĩkawa. Twina Olpajeta Conservancy kũndũ kuna species ya nyamũ, andũ maraima mũrĩmo rũraya kũndũ kũnene mũno magoka kũndũ gũgwĩtwo Olpajeta Conservancy, na mũgũnda witũ ũrĩ o ndagĩka 10 kuma na nyuki town handũ hetagwo Endana. Haya, mũgũnda ũyũ wĩigana atĩa? Mũgũnda ũyũ twina cia 50 by 100 na turawita Peakview Gardens, na kia giki turakwenderia na ciringi 250 cash. Mundu kuriha kahora kahora tukamwenderia na 290,000. Tukamwira ikira kana ambiriria na kiria wina kio deposit ni ciringi 50,000 icio ingi urihe kahora kahora. Yeah, good. By the way, how do I notice? Da notice atirere kabuni etago Imara. Imara nĩ rĩtwa rĩa Gĩthwaĩri. No mĩgũndĩra mũrendia rĩ mũramĩta Gĩthũngũ, China's Garden, Gemcourt Garden na Peakview. Nĩkĩ nĩ tũrĩ ũngĩ wa wĩna rĩtwa rĩa Gĩthwaĩri ĩtagwo Imara Gardens Rumuruti. Koguo nĩ marĩtwa tũcenjagia. Tarĩ Peakview mwamĩtire ũguo nĩkĩ? Peakview twamĩtire ũguo tondũ rĩrĩ wĩ mũgũnda-inĩ witũ nĩ ũrona peak kana gacumbĩrĩ ga kĩrĩma kĩa Mount Kenya. Haya, Mount Kenya rĩo hau. Nĩ ũrona gacumbĩrĩ ka Mount Kenya. Ũguo nĩ kuga nĩ handũ hena nginya rĩera rĩega, handũ hega ha gũikara mũciĩ, nĩ wenda handũ hahoreru. Koguo gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka kĩndũ gĩtaga a country home. Good. Ona ũthuthuria ũronania kaunti ya Laikipia ũngĩikara kuo na gũikara mĩaka mĩingĩ. Rĩera rĩaku nĩ rĩratũma andũ matũre mĩaka mĩingĩ. Ũhoro wa ma gũkĩra counties. Nĩ njĩraga igithio ũguo makona ta itaramenya ũhoro ũcio, nĩ wega nĩ gũkindĩra. Ũndũ ũcio nĩ ndĩwonete handũ, nĩ ndeto cithuthurĩtio na ikoneka ũguo. Rĩu rĩ bado no 07 namba no ĩrĩa na twina site visits Wednesdays and Saturdays. Namba nĩ 0717444333 kana 0729333331. Haya, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia mĩgũnda no yothe ĩna title Ken. Mĩgũnda ĩno tũrendia governor nĩ Matu, Komarok na Nanyuki. Tukiambĩrĩria na Komarok wĩ ha Joska, taitũ twĩnayo ĩrĩtwo-inĩ rĩa Imara Land, na nĩ twĩtĩkagĩria igithia itũ meke kĩndũ gĩtagwo due diligence kana ũtuĩria baranginyo. Koguo mũndũ ũgwĩtia taitũ deed ya mũgũnda ũcio twĩnayo. Kũndũ gũgwĩtwo na nyuki twĩna ready title icio kwanja nĩ individual titles per plot kũringana na plot ĩrĩa ũrenda. Koguo title ciĩho tondũ kwa Imara Land nĩ tugaga nĩ tũrĩ mũcemo tugaga atĩ nĩ shamba kwa wote, title deed kwa wote. Haya, good. Atĩ ndũngĩgũra mũgũnda na uge ndũrĩ title deed. Haya, nĩ kũrĩkia wa mũico. Tĩri na mbeca. Macio nĩ maũndũ merĩ makongoro-inĩ cia andũ mũno. Land and money. Nĩguo. Kwanja Mũgĩkũyũ nĩ endete tĩri mũno. Number 2 nĩ endete mbeca. Nĩ ndoya mbia ciakwa ndakũrehera Ken. Ona ko nĩ 5,000 mweri kana 10. Nĩgetha ũnengere mũgũnda. No na nĩ maũndũ merĩ me ngoro-inĩ yakwa. Nĩ ta mahatha. Guo governor. Ngwĩhokere. Mbia ciakwa nĩ ũkane tĩri. Tugaga atĩrĩrĩ kwa Imara Land atĩ kĩndũ kĩrĩa gĩciaraga kĩndũ kana nĩguo ũndũ ũciarwo no nginya process ĩkorwo njega. The product is as good as the process.
Uguo ithuĩ nĩ tũtigagĩrĩra atĩ kuma harĩa kĩambĩrĩria mũgũnda ũrĩa tũkwenderia aigithia aitũ ũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo title deed, tondũ tũtirĩ twenda na tũtirĩ twakorwo ng'ano-inĩ atĩ nĩ twendeirie mũndũ mũgũnda thĩinĩ wa mĩaka ĩyo ĩrathiĩ 5 tũkore tũkĩendia mĩgũnda, tũtirĩ twakorwo na rũgano rwa atĩ nĩ twendeirie mũndũ mũgũnda na ndarĩ na title deed yake, tondũ tugaga atĩ rĩtwa rĩega rĩtongorie mbeca cigĩgĩũka nĩ wega. Waigua ũhoro wa mbeca na mũgũnda, koguo tũrera mũigithia wothe ũroka kwa Imara Land wagũra mũgũnda na kambuni itũ ya Imara Land, ithuĩ tũtigagĩrĩra nĩ wegwatĩra title deed yaku tũkĩrĩkia thabarĩ, tondũ ndũngĩkiuga wĩna mũgũnda na ndũrĩ na title deed. Wabici cianyu ciĩkũ Ken ũkiugaga ũhoro mathaa maitũ nĩ mathira? Thengiũ mũno. Obici citũ ciĩ mwena wa Ruiru Town, nyũmba ĩtagwo Gakĩndũ House o hau Ruiru main stage, na twĩre mũigithia oke nĩgetha aranĩrie na timu itũ, na namba itũ nĩ hũthũ mũno, nĩ tauga nĩ 0717444333 0717444333. Gĩtĩkĩria andũ mengeithi kũrĩ cũcũ witũ kana maitũ witũ aranjĩrĩte woka Inoro ũgeithie maitũ ũrĩa ũciarĩte cũcũ arĩ kũndũ gũgwĩtwo Mũkũrũ-inĩ. Ndakũgeithia mũno maitũ Njambi, nĩ ũranjĩrĩte gũgeithia ndiagĩkinyanĩria ngeithi ciaku, geithĩka mũno ũrĩ kũrĩa Mũkũrũ-inĩ, nĩ njũĩ nĩ ũkwĩroragĩra. Asante sana. Good. Nĩ Mũkũrũ-inĩ ha? Mũkũrũ-inĩ handũ hetagwo Kwatũ ka cũcũ nĩkũ ndũrĩka gwa cũcũ ngoria mheshimiwa Mweka wa Mutahi nĩ woroka nĩgetha tũtwarithie na mbere ndereti rĩngĩ mũno Ken wa Imara Land nĩ tondũ wa hau twakinya. Mheshimiwa Mweka wa Mutahi arĩ mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ ũyũ ndakũrigwo nĩ gwa cũcũ wa Ken wa Imara. Mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu, ti ta gũkũ kumagwo. Asante.